na tondu niendete andu ake mwene aria mari guku thi, ni kumenda amendaga nginya o kirikiro. Na hingo iyo ya kuria irio cia hwaini, nake mucukani arikitie gwikira Judasi Musikariota muru wa Simoni ngoro ya kumukunyanira anyitwo. Jesu agika atiri, akimenyaga ati ithe witu ni amunengerete maundu mothe, agakimaiga moko-ini make, na ati kuma ni oimire kwi Ngai, na guthie eguthie o kwi Ngai. Agiukira akiuma metha-ini, akiiga nguo ciake iria cia iguru thi, akioya gitambaya gia kwigiria, akioha njohero. Agicoka agikira bakuri mai, akiambiriria guthambia arutwo nyariri, akimagiragia na gitambaya kiu giake. Na kio giki nikio kiugo kia Ngai. Ngai the mwene hinya wothe, Mungu wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe, mwathani witu, waciirwo ni mwirite twago Mariamu, wagiire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma. Muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo, akihaica iguru, na unekire guoko-ini kuria kwa Ngai the mwene hinya wothe. Ni akoima kuu, oke guku acirithia aria memuona aria makuite. Anjitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru, naguo iguano wa antu aria atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Mwathani aroikara na inyue. Nituhoe Mwathani tuiguire tha. Mwathani tuiguire tha, ithe witu ri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku uke, o ria wendete we. Ni wikagwo guku thi, o toria wikagwo ku iguru. Rio muthiri citu cia gutuigana, na utuohere mehia maitu, o toria ithu tuhagira aria matwihagia, andu gatutware magerio-ini, no tuonokie utonokagia uruini. Amen. Mwathani onathia tha ciaku kuri ithui. Mwathani rathima athani aitu. Ubira na uthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andu aku. Mwathani utuhe thayo matuko maitu. Ngai theria ngoro citu thiini witu. Turugame na iguru tuhoe na ihoe ria muthenya. Ngai mwene hinya wothe, we uturaga hingo ciothe, nawe ni undu wa uria wendete mundu na ciana cia Adamu, warekirie muruguo muhonokia witu Jesu Kristo agie na mwiri wa mundu na akuire mutu iguru, nigetha ciana cia Adamu ciothe irumagirire na ciikage o ta uria we mwene ekire enyihitie muno. Itikira gutuma ati ithue turumagirira uhoro ucio wake wa gukiririria, ona ningi tukagairwo maundu maria makuriuka gwake, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Choir, do your presentation.
God bless you. Turugame na iguru ithuothe praise team moke matuhe nyimbo cia kugoca na rwimbo rwa mahoya nigetha Rinda Pauline atunyitithanirie mahoya macio. Mwathani agocwo njoera guoko guo. Hallelujah. Amen. Amen. Jehova Mwathani kumokia doraria dore watiganeria ndungata ciaku nimegitagara no hotani mwige kumona ubashira gucokerera Jehova Mwathani kumokia bereria dore watiganeria ndungata ciaku nimegitagara no hotani mwige kumona ubashira kumana ogosira gocokerera heteria ndungata ciaku cimagara tutaboroketie moko iguru riao kumana ogosira kumana ogosira gocokerera heteria ndungata ciaku cimagara tutaboroketie moko iguru riao Sutoma wadiwa kwa nyodo wa shamanene eni ora tora kumagyo nyodo wa karuba kui eni amokera isho kumani nine wakwa atewe mwenga teso ewa mabenaro sho Honana, Remoni
show. Kumani ninewa kwa. Anywhere mwanga we mwanga jeso. Ewa mabenaro show. Any dire nando gege kuga. Shaman and your karika. Any amurio kama honokia. Ana kana aire tu. Mokera show. Kumani ninewa kwa. Ewe mwanga jeso. Ewa mabenaro show. Any mokera show. Kumani ninewa kwa.
gwaku wambararie mwathani ucio nduke guoko gwaku mwera ni mwega na ni agereire ndumucokerie ngatho ni gutuhe muoyo muthenya wa umuthi ni gutumenyerera ni gutuikaria ni gutuhe mbura ni gutukinyiria Easter ege ndwambararie mwathani rucini rwa umuthi ndumwira tiga niwe ithwe tutingiriho ndumwira ni wega ni kurwa bara citu ndumwira ni wega ni gutunyitirira mwira ni wega ni undu wa guturugamirira kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama huyo. Shukuru Mungu asubuhi njema liinue jina lake. Mwira tiga niwe ithwe tutingiraina mwira tiga niwe tutingira kinyokia mwira niwe wagereire mwira gutire ngai ungi take ni agereire kugocwo ona ni agereire kugocwo rucini noguo niguo turaiga ta kanitha ngai ate tithero gutire ngai ungi tawe we niwe wagereire gukumio na kugocwo baba ni wega ni gutukinyiria rucini ruru rwa umuthi ni wega ni gutuikaria na gututuria ngai ni wega tondu ni twambiriirie mwaka uyu na ni twehokete ni tukona kiumia ta kia umuthi na ni tondu wa tha ciaku twi muoyo ni twakwambararia na twagutia ni twaiga we niwe ngai witu na we niwe tukwenda guturira Jehova ni turakenio ni wira mwega wa mutharaba ngai ni turakena ni gutuhe muruguo Jesu Kristo na kahinda ta gaka akitikira guka na niguo atukwire na hau mutharaba-ini akiuga maundu mothe ni mathira na ni tondu wa uhoro ucio akiohora andu aria othe mohetwo ngai na nikio turenda gwitikia ati Easter no Father ona ithue ni ugutuohora aria tuturite tuhoeire ngai mohetwo ni njohi na ndawa ati mwathani ni uramohora andu aingi marwarite aingi ni maraga tumaini na ni maragwita na ni marakuririkania ati ni tondu wa mitunda yaku ni twahonire na ni tondu wa uhoro ucio ona aria arwaru ni ukumohora mwathani andu aingi mari na mirimu ya meciria na makaiga maundu ni maritoire and people are becoming hopeless oh God people are becoming helpless redeemer ona andu acio ona oni ukumohora turenda gwitikia ati this Easter ngai gwikia magigwikika ona aria matari makumbura ona ngai ni megukumbura ona thiini wa bururi witu no tukuona ugaruruku thakame yaku ni kwaria hinya waku ni uguthamaka maundu mega ni mekuoneka ni tondu we niwe mwihoko na we niwe riuriro ritu tuona gukiura tugakena ni kumenya gutire ng'aragu kwimboga ngai gweterere ni turite na tukahuna ngumo na ugoci irogucokerera ona andu aingi mego travel kiumia giki ni kiumia gikoragwo na mihango miingi na nikio ni twaiga barabara citu na kuriwe na ni twarega road accidents in Jesus mighty name mwathani ni turona andu magikua magakua me family ngai na magathira mari aingi no Easter eno ngai thakame yaku ni kwaria barabara-ini citu ni kwaria mai-ini maitu ni kwaria riera-ini ritu andu ni meguthie na mainuke andu ni megukena ni tondu we niwe twihokete mwathani ona thiini wa kanitha witu wa St. Peters turaiga uthamake Jehova tugire kuma rucini tukwenda kunyiha nawe onenehe turenda kwagwo nawe wonekane ho ngai cothereria ndungata ici ciaku ciaingira na murango uria tuoka gukumatha etekera tukuone tuoka gucemania nawe etekera gucemania na ithue mwathani ni ndiretekia tutinoka uria tuoka ni tondu kuria guothe wathiaga wekaga wega na ni tondu wi thiini wa giikaro giki mwathani ni ugwika maundu mega ona kiugo giaku ni gutugarura na ni tugutuika andu mehandite wega rucini rwa umuthi turambararia moko maitu tukaiga we niwe ngai witu kaiga we niwe tukwenda guturira na kugoca turetikanireria gutire ngai ungi
na tugakiria migambo yothe ngikorwo ikiaria iguru ritu magongona mothe magikorwo makirutwo Ngai turamananga na tukamahithia hinya turarugamia hinya wa mutharaba turarugamia thakame yaku Jesu twakwambararia twaguteana twakwenda twaiga Ngai gutiri ungitawe no wega-ini no tugini wa Kristo Jesu ucio atuiguirire agocwo mwathani agocwo tutigo ikara thi turathi na mbere tauraga mainyuothe umuthi ni kiumia kia makindu na ndetikia ithuothe o mundu ena ikindu riake na ningwenda kumenyithia bata wa ikindu riri ni ria ukuririkania thogora uria mwathani arutire ni undu wa mehia maku na nikio ikindu riri wagireirwo no wainuka muciti urite ni urige handu uririonaga nyumba-ini yaku ginya ihinda o tariri mwaka uyu ungi niguo ikindu riu ukagia na ringi o riria ukaheo ihinda tariri ria ukuririkanagia thogora ucio mwathani akurutire ni undu ucio ni wega o mundu witu akona ikindu riaki riu riakwa ria last year nguthi gucina hwaini tole haria ndari riaku ndwaigire kuria last year rikuria wena rio ria last year kuri mathire magite ni wega rikuririkanagie nginya gakinya ihinda taririku ni turathire matuku 40 na kuhoya wina bahasha ino thiri na bahasha na mahoya ni mwe twacokagia mahoya macio muthenya wa umuthi ni undu ucio ngwenda woe bahasha yaku tondu mahoya macio tutingiwa kuira kuuri niwe ukwirehera haha bahasha ino yaku ria waheirwo ya matuku 100 matuku 20 rukire nayo ni undu ucio ngwenda woe bahasha yaku na iguru na ikindu riaku tuhoe oya bahasha yaku na iguru na ikindu riaku tuhoe na ndirona amwe matire na makindu aga matina neyo na matino ya haria ti toya bahasha yaku na ikindu riaku na iguru uho tuhoe Ngai mwene hinya wothe ni tui thogoro ria waturutire mutharabaini hindi ria waingirire Jerusalem ukeinagirwo ni ciana na rugoco runene twaguthaitha Ngai thogoro ucio warutire uture thiini witu riria twaruthiria makindu maya mwathani gwitu micii tukaririkana thogoro ucio Ngai ni turathire matuku 40 toria wathire matuku 40 weru-ini na o muthenya ni turari na ihoya ria o muthenya Ngai igua mahoya maitu igua mahoya maitu igua mahoya maitu igua mahoya maitu na makirarira inene muno ria kuhoera bururi witu wa Kenya twaguthaitha tuigue twaguthaitha tuigue tugicokia mahoya maya mbere uthi waku Ngai we nawe uri iguru matu-ini ithe witu utuigue no tucokerie tondu we ni ucokagia mahoya we ni uiguaga ndungata ciaku we ni uiguaga aria magukayagira igua rukayo rwitu iguru matu-ini uturirikane utuikurukirie tha ciaku gitwe riu hariwe mwathani uturathime thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu ria Ngai Muriu na ria Ngai Roho Mutheru amen turugamite oguo turukweherwo ikabu haha we urehe bahasha yaku we irehere haha mbere ni tondu ni urahoire matuku macio 40 na ni wega uririkane uguo uraragia na Ngai matuku macio 40 tukina rwimbo he maguta tawa-ini njakanage
na igo tukuina ukiheo maguta ni wega ukorwo wina ikindu riaku ukiriinia niguo wire Ngai akuhe maguta wakane for the next year. Mwaka ucio mwaka wothe ukorwo kigoca Ngai no kimugoca. Rekei tuthi na mbere mukirehaga bahasha icio. Na bahasha cia tithe na cia pira, akorwo na pira kana tithe ugatigwo ha ni undu wa mahoya, no cio ngiagicoka ikarathi. Sana, ina iyo sana.
hoya ati ni ugutuhe maguta tawa-ini hindi no turi muhuro uyu wa riũa na nigetha Jehova Ngai thĩ witũ tũkoragwo twĩiguĩte na twetereire gatũrũme ka Ngai hĩndĩ ĩrĩa ũgũka na ũgũtwarĩria gwĩtũkĩra Jehova Ngai thĩ witũ gwĩka na kũhingia wendi waku nĩguo kuonanagia atĩ tũrĩ na matawa maitũ marakana na tũrĩ na mũthithũ ndungata ici ciaku na arĩa marĩ kũraya nĩ ũndũ nĩ ũrathimĩte ĩra moko mao biacara ciao na mĩgũnda yao na mahiũ mao ona kũrĩa mandĩkĩtwo Mwathani nĩ marĩha gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 kĩrĩria kũmarathima na kũmeka wega na matawa mao Mwathani matikanatuĩke ma kũhora ona acio marũgamĩte na wĩra waku Ngai marĩ gũkuhĩ na marĩ kũraya kũhĩtũkĩra kũrĩ pira ũrotũũra ũrĩ gĩtugĩ mũtũrĩre-inĩ wao Ngai na ta ũrĩa wakunĩkagĩra Aisiraeli makiuma bũrũri wa Misiri hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ ũtukũ ona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ mũthenya mĩtũrĩre yao Mwathani ĩrotũũra ĩgitĩrĩtwo na ĩmenyereirwo nĩwe na yarĩirwo nĩwe Mwathani nacio ici Mwathani ciaheanwo na cirĩ cia mahoya Ngai ũrotuĩka wa gũciamũkĩra na gũcitheria na kĩhumo gĩacio Mwathani ũrotuĩka wa gũkĩgitĩra na Mwathani mahoya marĩa mothe mahoetwo ũromahingia nĩ ũndũ wa wega waku Ngai ndungata ici ciaku Mwathani ũrocirathima ũrocitheremia na ũrociũkĩria kuma gĩkĩro kĩmwe gũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen. He maguta tawa-ini njakananie he maguta tawa-ini maguta tawa-ini na rĩrĩ gĩathĩ gĩa Bathaka gĩatua gũkinya Jesũ nĩoĩ hingo yake nĩ nginyu oime gũkũ thĩ athiĩ gwĩ Ithe witũ tondũ nĩendete andũ ake we mwene arĩa marĩ gũkũ thĩ nĩ kũmenda amendaga nginya o kĩrĩkĩrĩro na hingo ĩrĩa ya kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nake mũcukani nĩarĩkĩtie gwĩkĩra Judas Mũskariota mũrũ wa Simoni ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo Jesũ agĩka atĩrĩrĩ akĩmenya atĩ Ithe witũ nĩamũnengerete maũndũ mothe akamaiga moko-inĩ make na atĩ kuma nĩoimĩte kwĩ Ngai na nĩ gũthiĩ egũthiĩ kwĩ Ngai agĩũkĩra akiuma metha-inĩ akĩiga nguo ciake cia igũrũ thĩ akĩoya gĩtambaya gĩa kwĩgiria akĩoha njohero agĩcoka agĩkĩra maĩ mbakũri akĩambĩrĩria gũthambia arutwo nyarĩrĩ akĩmagiragia na gĩtambaya kĩu eyohete karaithi nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega rekei tũhoe kiugo gĩaku Ngai kĩigana o tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte hinya waku nĩkĩo gĩtũrutaga nĩkĩo gĩtũtaraga nĩkĩo gĩtũmenyithagia ona nokĩo gĩtuonagia njĩra twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩu gĩaku gĩtũrute
gĩtũtare na gĩtũmenyithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Njĩtagwo Stephen Nyingĩ wa Ngariũkũ, na ngĩtungata kanitha ũyũ wa St. Peter's Ũthĩĩro. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa makĩndũ kĩrĩa Jesu onanirie ũhoro mũnene mũno akĩingĩra Jerusalem na akĩgocagwo nĩ tũkenge, ona akĩgocagwo nĩ atumia, akĩarĩrwo makĩndũ, ona akĩingĩra haicĩte njaũ ya ndigiri. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwambĩrĩria kiumia kĩrĩa gĩtagwo kiumia gĩtheru, na kiumia kĩu gĩtheru nĩguo tũkwĩruta maũndũ marĩa Jesu ekire mahinda make ma mũico ma kũrigĩrĩria gũkũ mũhuro wa riũa atanambwo mũtĩ igũrũ. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega kiumia gĩkĩ tũkwanja kuma mũthenya wa rũciũ, nĩguo tũkinye makinya ma kiumia gĩkĩ gĩtheru. Nĩ tũrĩkoragwo na service, gĩthomo kĩa o rũcinĩ, thinacara ya rũcinĩ gũkũ kanitha-inĩ, mũthenya wa rũciũ, wa kerĩ na wa gatatũ. Wa kana tũtigoka rũcinĩ, tũgoka thaa 11, tondũ nĩguo Jesu onanirie ũhoro wa kũtugana, na nĩguo mũthenya wa hwaĩ-inĩ nĩguo anyitirwo, na noguo aheanire gĩathĩ kĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩhe arutwo ake. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkanyitanĩra na nĩ tũgeka toguo, nĩguo tuĩke ta ũrĩa Mwathani atwathĩte na ũrĩa Mwathani aratwĩra. Nĩ ũndũ ũcio kuma mũthenya wa rũciũ thinacara tũkoragwo kanitha-inĩ ithaa rĩmwe tu, tũgacoka tũgathiĩ mabataro-inĩ maitũ. Wa kana tũke thaa 11, na nĩguo arutwo Jesu athambirie arutwo ake nyarĩrĩ, na noguo tũgathambania nyarĩrĩ. Mwathani agocwo. Noguo tũkaruta twauma hau, tũgacoka tũke mũthenya wa gatano, Good Friday. Good Friday nĩguo Jesu agakorwo agacirithio tukũ nginya o rũcinĩ, nĩguo naguo tũke ha Good Friday, na hingo nĩguo tweheragia hang'ingi ciothe kanitha-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩakorwo gĩcurĩtio kanitha-inĩ. Tũkeheria wa kana hwaĩ-inĩ, nĩguo gatano tũke gũkũ, na nĩguo tũgathoma ciugo 7 cia mũtharaba-inĩ. Na ciugo 7 cia mũtharaba-inĩ tũinaga nyĩmbo 10, korwo na ũini mũingĩ, na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Tũgathoma mabuku 7, 7 different verses, iria ciraria ũhoro wa ciugo 7 cia mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũcio service ĩkoragwo ya mwanya mũno, na tũkamĩambĩrĩria thaa 3. Kuma hau twarĩkia na ĩrĩkaga mbere ya thaa 6 gũtanagĩa nduma. Nĩ mwĩkwagire nduma kuma thaa 6 nginya thaa kĩ? Tũrĩkagia mbere ya thaa 6. Twarĩkia gwĩka ũguo, tũgathiĩ juma ĩtagwo juma ya nduma, Dark Saturday. Gũtirĩ gwĩkaga ono ũmwe kanitha-inĩ. Tũtinyithanagia mohiki, tũtibatithanagia, tondũ tũtirĩ nĩ ĩtagwo dark kana silent Saturday. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga mũthenya ũcio wa juma. No ũndũ ũcio juma tũgakorwo mĩciĩ na tũrute mawĩra maitũ twetereire Jesu ariũke. Tũke mũthenya wa kiumia, Easter Sunday, tũke tũkĩgocaga Ngai tũkiuga ndarĩ kaburi nĩ mwĩku atĩa, nĩ mũriũku, Mwathani agocwo. Na nĩkĩo tũbatithanagia, tondũ ariũkire na agĩtũrekera mehia maitũ mothe. Nĩkĩo tũkabatithania kiumia, Mwathani agocwo, tondũ Jesu arekeire mehia, andũ mehia maitũ othe. Mwathani agocwo. Jumatatũ rũciũ nĩguo Jesu akaingĩra kanitha-inĩ atherie kanitha wa Kristo. Mwathani agocwo. Nĩguo agatheria kanitha wa Kristo. Naguo wa kerĩ nĩguo tuonaga ũrĩa Jesu acereire arata ake Bethania. Wa gatatũ nĩguo tuonaga ũrĩa Judas athire gũkinyanĩra Jesu
na kineo thendi 30 wakana Jesu anyitwo na ciugo icio ni tugathire maundu macio mo tukinyukane na mokimia kiu githirite thimu itu ya tukoretwo nayo ikoretwo ya the Towel ministry kana tungata wa tauro ni wega wicirio tungata wa tauro na no jende wicurania atiriri to ni uthiaga bafu ri tauro igia gikoniki na ni ukoragwo withambite no kauga ni wathera no tauro ni giaga ki ni giaga giko uri weyuria tauro igiaga giko niki na we ukiuma bauga ni weka atia ni wethamba na we mutheru oguo niguo twihenagia turi a Kristiano aturi ki turi atheru no turi na giko ni undu ucio tera ucio murigaini ati toya tauro waihure giko kia mwitio ndumwira tauro ehure kia mwitio tondu akoe kindu kininaga andu a Ngai niki ni mwitio tondu Jesu onanagia uhoro wa kwinyihia ungithoma thiini wa buku ya Isaia murango ucio wa 9 na muhari wa 6 ikauga wega ni gukorwo ni tuciareirwo kana tukaheo na kugagetagwo muheanikirira wa weka atia Murungu mwene agikorwo Ngai we mwene niwe muheanikirira wa kugegania ni Ngai na kenyihia akioya tauro akiambĩrĩria guthambia arutwo a Kenya rĩrĩ mwathani agocwo niĩ ndikiriyo itangĩhota kwĩnyihia ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo wa buku ya Injili ya Mathayo murango wa mbere hĩndĩ ĩrĩa Mariamu erirwo nĩ agaciara kana erirwo agetwo Immanueli Ngai hamwe Immanueli Ngai hamwe na kĩ aikorwo Immanueli kuga Ngai hamwe na ithuĩ na Ngai ũcio hamwe na ithuĩ niwe wenyihia athambia arutwo a Kenya rĩrĩ mwathani agocwo no we ndũrĩ na ihinda rĩa kwĩnyihia nĩ kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ rĩngĩ nĩ tũthendi tũnini Ngai akũhete no ndũngĩreka twarie gũkũ rĩngĩ Ngai arakũheire kamũtoka ndũngĩreka twarie tondũ wĩna kamũtoka kerũ rĩngĩ nĩ gakuo wĩnako urenda ona gũtuo na nĩkĩo andũ aingĩ ona maroka kanitha-inĩ aingĩ mahana njaga nĩguo mona nĩ gakuo kana maragũrire kerũ uhoro wa kwaga kwĩnyihia nĩ ũthĩnĩtie a Kristiano mũno nĩ ũthĩnĩtie andũ a Ngai mũno kwaga kwĩnyihia tondũ Jesu ekire atia tukĩihũire gĩko gĩa kwaga kwĩnyihia andũ a Ngai rekei twĩtĩkĩre ũtungata wa tauro mwathani agocwo oya tauro wĩhure gĩko kia marakara wĩhure gĩko kia kũmena andũ arĩa angĩ na ndũrĩ kĩrĩa ũramamenera wĩhure gĩko gĩa gũcambania wĩhure gĩko gĩa kuona andũ arĩa angĩ ta matarĩ kĩene nĩ tondũ hau nĩho tũkinyĩte kuonaga andũ arĩa angĩ ta matarĩ kĩ ta matarĩ kĩene na andũ othe mombirwo nĩu ona ũcio wonaga ta atarĩ kĩene ona ũcio wonaga kũrĩa Nairobi taũni kana gataũni gaku ecũkũra umenye ena kĩene mbere ya maitho ma Ngai kũrĩ we no akorwo atarĩ kĩene no mbere ya maitho ma Ngai ena kĩ na nĩkĩ andũ aingĩ matiĩciragio na ũhoro wa cũkũra andũ aingĩ ona matiĩciragio ũhoro wa mũndũ ũcio maikanagia nake ndũngĩmwĩnyihĩria ũmũteithie nĩ tondũ we ngoro ya kwĩnyihia ndĩrĩ thĩinĩ waku mwathani tũiguĩre tha na Ngai atũteithie tũgĩe na ngoro ya gwĩka atĩa tuoe tauro ya kwĩnyihia tuoe tauro ya kũmenya atĩ ona Ngai we mwene nĩ enyihirie ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrutagwo nĩ tauro
nĩ ũhoro ũcio wa gũtugana. Ithuĩ tũtungataga andũ arĩa angĩ atĩa? Ũhoro wa gũtungata ũrĩa tũtungataga andũ arĩa angĩ. Thĩinĩ wa mbuku ya Mathayo mũrango ũcio wa 25 na mũhari ũcio wa 34 gũthiĩ nginya kũrĩkia, Jesu akĩheana ngerekano akiuga, naguo thamaki wa Ngai ũgakorwo hana ũũ: nĩ kũrĩ andũ magaikara mwena wa Ngai wa ũrĩo, na kũrĩ angĩ maikare mwena wa ũmotho. Arĩa magakorwo marĩ mwena wa ũrĩo nĩ akamera, ingĩrai kũrĩ ũthamaki ũrĩa mwathondekerwo kuuma rĩrĩa thĩ ĩno yombirwo, nĩ tondũ ndarĩ kwanyu. Mũkĩngora ndĩ njaga, mũkĩhumba. Mũkĩngora hũtiĩ, mũkĩhe gĩa kũrĩa. Mwathani agocwo. Nĩ mahinda maigana we ũrĩaga na ũgatigia, no cio mũrigainie nake nĩ araragĩra? Ta wĩcũranie. Ndwendaga kũmenya kana kũu kwa cio mũrigainie, na no ũkorwo nĩkĩo Ngai akũheire that neighbor. Tondũ nĩ wĩkĩre athũngũ moigire, you can choose a friend but you cannot choose a. No korwo mũndũ ũcio wonaga hau haku mũrigainie nake, Ngai akũheire neighbor waku, mũndũ wa itũũra rĩaku, nĩguo ũmũtungatage. No wona ndarĩ kĩ, na nĩ araragĩra, no we ndũrĩ, ũcio ti thĩna waku. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega kũmenya ũhoro wa gũtugana. Gũtugana nĩ kũheana indo iria ũngĩtũngana mũgũrũkie njaga-rĩ, ugaga atĩa? Ugaga atĩa ũngĩtũngana mũgũrũkie njaga? Ũcio nĩ kĩ? Ũrĩ weciria no woe nguo yaku ũthiĩ ũmũhumbe. He kaũndũ konanagio social media-inĩ, mũirĩtu agĩthiĩ kuona mũrata wake, nake ũrĩa ũngĩ tondũ ena ũiru, na we tauro wĩhure ũiru, wĩhure ũiru, agathiĩ na thutha wa ũrĩa ũngĩ akarenga nguo yake, akamũtiga njaga na thutha. Amũtiga njaga na thutha, mũndũ ũngĩ innocent akona mũndũ ũcio njaga na thutha, agoka tondũ agoka akamũhumba cuka, akageria kũmũhumba na cuka, nake ũrahumbwo ndaramenya, akamũgũtha kobi. Nĩ aramũwĩstĩra time. To ũkorwo ũgũthaga ndungata cia Ngai kobi ikiona njaga yaku. Akũhumba ũkauga nĩ mĩceneneko wahunjia. Na nĩ njaga areka atĩa? No nyende muone kabica kau ũrĩa gakorwo kahana. Ũũ arateng'era kũhumba ũrĩa ũngĩ njaga, nake ũrahumbwo ndarona njaga yake, o nginya rĩrĩa akinyire harĩ mũratawe, rĩrĩa maragia na mũratawe akĩhapeni gũcoka na thutha ikona mũndũ ũcio nĩ njaga, akĩmwĩra we cannot talk anymore with you. Niĩ ndingĩikara mũndũ ũthiaga njaga. Ũguo nĩguo thamaki wa Ngai ũkahana. Tũthiaga mbere ya Ngai twĩ njaga, na nĩ tũgeretie kũhumbwo nĩ ndungata cia Ngai, na nĩ tũregete kũhumbĩka. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa tũgakinya kwĩ Ngai, nĩ akona njaga itũ, na nĩ tũkerwo gĩthiĩi mwena wa ũmotho. Mwena wa ũmotho ũkerwo ndarĩ njaga, ũkĩaga gwĩka atĩa? Ndarĩ mũhũtu, ndarĩ korokoro-inĩ, ndarĩ thibitarĩ. Iyo nĩ njaga ĩrĩa Mwathani arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũwĩhumbe, ũmĩnine. Mwathani agocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrutagwo nĩ ũhoro wa ũtungata wa gĩtambaya, nĩ ũhoro wa kũiguanĩra tha. Kũiguanĩra tha. Gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta kũiguĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ tha ũrĩa atariĩ. Ũmũthĩ ũyũ
mundu mutongu kana mundu ina mbeca agigia kaundu ithuothe tungithie gwake to ni agia kaundu wa gutwita harambi no reke mirevira mukoraga haria bara makinyua aguthwo ni ngari na thie Kinyata thibitari na age gukua atuike ni egwikirwo maguru tukamwikire harambi uhoro wa ma aiganyu matingithie tondu arari ki no uria wina indo ni tuguthie no utari kindu angika uguo niguo Ngai atuonaga njaga itu ati twitie ciragia aria matari hinya atuonaga aria mari na ki ni undu ucio ni wa kuiguira tha ono ucio tari na hinya ni wa kumuiguira tha mwathani agocwo uguo niguo tungata wa tauro Jesu endaga kuonania uhoro wa kwenyihaniria uhoro wa gutugana na kuiguanira tha na arikorwo mwathani aguteithia muthenya wa umuthi woe tauro ya maundu maya mana woe tauro ya kwenyihia woe tauro ya gutungata andu aria angi woe tauro ya gutugana na woe tauro ya kuiguanira tha na rikorwo Ngai aguteithia ona yo ratuthikiriria inoro-ini na rikorwo Ngai aguteithia woe tauro isinya na Ngai ni kugarura muturire waku na ni ukwihumba njaga yaku ndukanathie mbere ya Ngai we njaga no gaikio mwena wo motho na waria mathorokirwo thamaki wa iguru magakorwo mwena worio na rikorwo gakorwo mwena worio waria makagaya uthamaki na ria makagwata irathimo ciao iria Ngai amaigire ona ewe haha muthenya wa umuthi ta wicuranie kana gakorwo mwena wo motho kana gakorwo mwena worio ni njaga iriku Ngai arakuona we nayo muthenya wa umuthi ona kana we mutongoria wa itura kana we mutongoria wa bururi kana we mutongoria o hari ari uri ni njaga iriku Ngai arakuona we nayo na ni kuri andu maragiria ukuhumba no ni kumahura ureka atia uramahura ta wicuranie thiini wa ritwa ria Ngai owe Ngai witu teithie tugie na ngoro ya kwinyihia ona tugie na ngoro ya gutungata tugie na ngoro ya kuiguanira tha na tukagaya uthamaki wa tene na tene tue moko-ini maku Ngai na kuria turite utucokie njira ithuĩ turi a kanitha Ngai tuikorwo ni turite utucokie njira turi a Kristiano turi atungatĩri tuikorwo ni turite na ni wonete njaga itu mwathani twaguthaitha utuhe kwihumba na utikoneke twi njaga no thiini waku Ngai tukoneka andu mehumbite mbere ya uthio waku thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mũtheru. Turia kuheana ihio citu koguo turugame na iguru kwaya watutongorie na rwimbo na turirikane tondu kiugo gia twira tuoe tauro iria yagiriire na nigetha tuhure kiria kiraturigisha.
tuoka mbere yaku muthamaki na tuoka na mihothi itu Jehova ni twamirehe na niguo wira waku uthie na mbere na nikio twaguthaitha ucietekire muthamaki wacietekira ona ithue utwetekire ucoke uhingure ndirica ciaku na niguo uturathime undu umwe tukwiragira ni ati waturathima nayo nyumba yaku ndikaga Ngai twagutia na twakwambararia o wega-ini na utugini wa Kristo Jesu muhonokia witu. Amen. Ndamugeithia miaraho yo muthi mwathani agocwo kanitha amaritwa njitagwo Jennifer Wangari Waiyaki na mwathani ni muhonokia wa ngoro yakwa handu-ini ha our canon na thuria kanitha na our church ward handu-ini ha our canon na church ward ni witu na thuria kanitha nego munyita ugeni muthenya wa umuthi na hangikorwo hari na andu matucereire na ni ageni muthenya wa umuthi muigue munyititwo ugeni na thutha wa githomo aria mari ageni no muke mutucerere haha vestry nigetha tunyuanire gikombe gia cai imenyithia citu cihana ta uu athuri othe aria marenda kwiyandikithia na kama nimekurio moe fomu ciao cia kwiyandikithia kuma gwi Peter Kimani maiyurie fomu icio na macokie hamwe na namba ciao cia thimu kama kwiyandikithia wa kama na kwiyeruhia kwa mwaka uyu ni kurathie na mbere na nimukurio muone official wothe na ciringi 500 cell group leaders kana atongoria othe aikundi cia cell group ni mukurio muone church wardeni witu thutha wa githomo nigetha muthie na mbere kwaria na kuheana feedback kana macokio ma uria mwaririe muthenya wa kiumia ithuothe ni tui our archdeacon ni araheirwo title ya canon na kwoguo officially ni agakorwo akiikaririo giti gia gukorwo canon muthenya wa mweri 21 niyo Easter Monday kuria St James Cathedral Kiambu kwambiriria thaa 3 cia rucini ithuothe ni atunyitite ageni na nitukurio tugathie kumutwara. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price.
People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Muriega, yetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithueta kabuni ya Top Care, netunyitanĩire na bengi ya Equity, na tugekanĩrĩra ngirimiti ya gutigĩrĩra we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti. Ingira bengi ĩrĩa ĩhakuĩ nawe ya Equity, umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron yũragaga ngũnga kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ gĩkĩgima. Hũthĩra mililita 10 cia Emaron harĩ lita 20 cia maĩ wona dalili cia ngũnga mũgũnda-inĩ. Emaron ĩroneka Grovet-inĩ hakuhĩ nawe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na kũgerera namba ici. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Supply Limited. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi tiga ikithie njenga akora tikavagara tigotho nicio hekare hekavagara ngimana samba siene kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kavagara. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Citizen Duke, the home of discount. This Easter, fill your table with joy and your heart with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can feel at home in this world anymore. Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited.